Mimi naitwa Senator Karen Nyamu. Leo ni kumoto manze. Na jinga kiaria ukamo. Orege mwiroreri thiini wa ceceni ino ya Jos Kenya TV njitikiria gunyitiogeni negatha tugithi na mbere gukumenyithia mohoro mothe maria marahanika thiini wa ceceni kana thiini wa nenda citu ciokinyaniria na ngihoka ati wi thayo wa mwathani. Riu tugithi na mbere ni ati nyina wa Jeff kana uria ni mami wa Jeff ni agithiete na mbere go criticize stationi imwe thiini wa Kenya ni undu wa kumwita interview kana ni undu wa kumwikithia interview iria yari ya DJ Fatxo. No kirikane wega thiini wa video iria gisakirite thiini wa nenda ciokinyaniria ni igwikite akiuga ati ni mwekire uru muno kana ni mekire uru muno ni kumuhurira rucini na kumuria ciuria icio ciothe biria makorire makimuria na ninge na matia mwirire ati DJ Fatxo ni agukorwo thiini wa studio na ninge agakihoya akiuga atirire ti uru uguo no ninge ni mangiamwirire ati kana ni mangiamuhurire na kumwira ati ni agukorwo hau muthenya ucio ona ninge magakiuga atiriri ni agukorwo hau nigetha akorwo agicokia ciuria icio. No kiria kiaritie muno agakiaririria ni kuga ati ti wega muno kumuhurira thimu na kumurekodi na baadaye gwitwa ati ni kumuhurira maramuhurira na guthaka kanda iyo ya thauti yake thiini wa studio. Undu uyu mama Jeff ni akiuhuriire muno na ninge agakiuga ti wega uguo station iyo itakumetaja ritwa ugwe yekire o haria ukindikane wega DJ Fatxo agithiete gwika interview iyo muthenya ucio na makiuga atiriri you could have called me so that we have a one-on-one talk, that is not good at all. Ni ati ona kaba mangiamuhurire thimu marie nake imwe kwemwe gukira kumurekodi na kuplay baadaye magituaga ati me live. Macene maundu maria mwiroreri guhariri o riu ndukauma mitambo-ini tugukote gucokeria kahinda kangi gatari karaya.